Ile. Yeah, nikikudanganya acha hii story wewe. Tukikutana tu kila wakati unanikumbusha nilikudanganya. Na ndakohenagia ingo nigetha ndirute gathini. Kana ngiteitheke na ngene. Yes. Na to ndagiteithikire ri. Na ndakenire ri. Riu we twacemania maheni tithire we niki. Wahenirie. Aza tithire waheni tithire. Ndakwĩrĩte nĩ gũkũhikia. We niki. Ucio tithire wa kũnandũra. Kũhikanagio ũguo no tukũ ũmwe. Na ndagũteithĩka ingo ĩyo. Na ngĩkena. Ndo kinya ino wahenirie ndakua nguire uru muno wahenirie yo sideni wenda kuhenia ri na ni waheneka ri yo inaishianga wapi hapo na tukicemania ringi ri hari ona possibility ati no kuhenia na itheke age tukukoni ndagukoni ri maheni ukoni tu ene kuia eri no riu agiko ni maheni ri maheni tithire tari gukorwo ati ni werite ati nyina ngari ukimwira ri kungiagira gwaikara wega ni ngamutwara mambatha acoke atinde kuinagira uguo omwaikire kira morikano we kwanja we ni wanjiri kwanza ni waugite na ni hindi yo ni gukunyita akunyitite nigetha wirute ukimwira ukamatwara mambatha mena ciana magikena na kunyitwo kugu kiamba guthira orocio kiamba guthira niki riu uranjokerera andu ndenda kwiruta ni kwana njitwa hapo bana koguo maheni matikoragwo methire riu ni Queen Jane na Queen Charles ni aroria nginya uhoro wa kai Djibouti ino nayo agituikira haha Naivasha tondu watigire wachirathie Djibouti ngicoka kuigua ni muono wa Naivasha aria kai Djibouti atuikire Mombatha wera tondu kuo rakioneka ukirira ki kirira maisha it is happening by the way and muturire by the way especially muturire nginya na wakihiko ona ti wakihiko in any relationship twari uhoro wa ma either ni mother and children and their fathers, wife and husband, mutungatiri waku na we na mucirika maheni no nginya makorwo mehoto ni ingredient ya relationship maheni no nginya makorwo ha tondu tari wa mutungatiri waku we kuhenia wega na ni aramenya ni maheni na agatiga gukuithia kagacibu ati no gakarira wega relationship no nginya korwo by the ingredient na gatiga komira riria we na homa aza kaka ni gakwihutia riria urario ni mutu ukehutia nako na ugacoka ukanyua ndawa ati ukamba ukanyua ndawa ugacoka ukehutia nako Ngai oke thiini wa ndawa ĩyo wetha njĩra na wehutia nako gatiga kũrĩa nĩ mũtwe ati kwatara igua we ukamba gwĩka atĩa kunyua ndawa ugacoka ugeka atia ukaigirira gatambaya gaka na githe tiguo gaka tiga kumira riria wina homa exactly riu eyo ni relationship na ni ukaga wega ni tumaga undu ucio wingi atia uikare wega kihiko-ini twari uhoro wa mabiuri kihiko-ini maheni mangiaga tu wiki imwe maheni that relationship is very boring mage wiki imwe utire na etagwo ndu nyamwire tumaga mundurume akaigua ekiria etagwa gando edo something tumaga homoni ho ukaiguaga yes wena kiundu kiho kiratuma ona ukaigua wi sawa ndiri ho hindi yo ona maheni matuike ati ni maga kiu ni kihiko kia muthemba uriku riu kindu kia mbere gitige kogina ene kwaraniria o guothe tondu riu mungikiranaga atiriri gutire cumbi gutire cukari ni hatokeni ni kimure ni hathukuru kihiko ni riri toka njira mburu igarathi au igarathi kaundu ndinangenda gukwira na ndatinda ngigeciria umuthi na kaundu kau ndona is good I let you know tondu ni kaundu keho and I'm thinking about it so much uhoro wako gaka wanjitira njikara theke ndikaigue ni riri ni maundu makonainie na our future na ciana ici citu our future na ciana ici citu for one thing ni ati ciana ici akwa ni ndiciiragia muno makiria
na riu tutingĩikara ũguo tũngĩikara ũguo ciana ici nĩ irabatara exposure na ta riu niĩ ndĩreciragia ta riu nĩ mahinga rĩu mahingĩte ũguo I was thinking ko nĩ kwahoteka rĩ na nĩ njũĩ niĩ nĩ gũkũhoteka tondũ nĩ njĩtĩkĩtie Ngai nĩ gũkũhoteka rĩ in fact ona no tũmoe tuthii onokorwo nĩ kũrĩa Olpajeta mambe mone nyamu matige gũcionagĩrwo TV-inĩ moneke nyamu mone nyamu macione live nyamu icio nigetherwo elephant nĩ araimenya elephant ihana atĩa elephant nĩ ĩrĩkũ na ndigũkũhitha nona mũcara wauma ndarĩhwo ũguo atigũkorwo ũndũ ũngĩ no gwĩka atĩa no gũthiĩ wanyita mwageterera itikĩhingĩte wakinya mweri tigerie ndeti cigana nĩgetha ihingũre wiki ya mũico makahingũra kĩndũ na hau ũguo tarĩki 2 3 rĩu nĩ wiki ya mũico maroka kũhingũra ndũĩ nĩ kwari 25 arecia nĩ hĩndĩ mũgũthiĩ 24 25 26 yau akũria atĩrĩrĩ itha mbũrũ to ndĩraririkana rĩ andũ aya maya mahinga thukuru nĩ wanjĩtire eguo no kĩnjĩra ũhoro wa atĩ ũhoro wa gũthiĩ kũrĩa Olpajeta nĩ ndakwĩrire na niĩ by the ngoretwo ona nginya nguo ile nĩ ndaharĩirie nguo nĩ njũra na nĩ wamerire tondũ nĩ manjĩrire na ndamerire na ngĩmera meharĩrie nginya nguo kĩrĩa ndatigĩrĩrwo gũpaki tondũ ndacikũnjire nginya ciakwa na ciao no by the way ona ũhoro ũcio ũrĩ thĩinĩ wakwa na ndũrĩ ũraima thĩinĩ wakwa na reke tuge kũrĩa Kameme thikũ ici matirarĩha Kaitho aporo mwali 28 na wajerete ugo mwali 27 mwali mwĩtũku gaka una wa gaka menda wikara magigaka ugeta nginya ciana ciaku ukai haha yes kujeni hapa wewe ulikuwa namba ngapi na kwa stream kwa class yetu nilikuwa namba 8 kwa hizo kwa class zote nilikuwa namba 18 na wewe mimi nilikuwa namba 4 na wewe mimi hatukuambiwa wewe kuja mwisho, acha kujificha, kuja hapa. Wewe ulikuwa namba ngapi? 27. 27? Na last time si ulikuwa 32? Nimeimprove sana mpaka mwalimu akasema wanipigie makofi. Hiyo ni improvement. Hebu nipatie kwanza high five. Nisi anasi yako. Nipatie high five tu watu. Mukahora na high five. Ukamwona ate. Wewe kwanza nakuletea zawadi wewe. The most improved. The most improved. Okay, terera. Okay, terera. Kwela tedadi. Suri niambia utaniletea nini? Sitakuletea kesho. Zawadi? Ndo mwela woguo. Umuragi atiriri. We zawadi ya namba 27 ina. Zawadi ya namba 27 inakuwaga gani? Uliniambia utanibaia PlayStation. 27? We, ati 27 PlayStation? Wewe. Akunaka kitu kama hiyo. We, ti 27. 27 hainaga zawadi. Ule wana hapa nyanu atiganire nake. Tondu ni woya outright ndure kindu reka atia. Uragura. Kuhenania. Maisa mageka atia. Magathie na mbere. No gwaku no nginya ikaragwo timo kumakirira kana maugage ati ndua ndaragia. Na hiko ciothe ringi kuria tari ringi ni uragio korio kauma ku. Yes. Wakira mwe ona mundu tuma nake no wakava. Agana na mucina. Tukuhurukite ho ugo tukiaragia. Thiguo. Yes. We ni uwe ati Duma bypass. Uma kundu gwitagwo guku Thika Road. Nikuo uma. Yes. Thiguo. Waikira mwagaikaranira wacoka ririkana kana nduraririkana ukorio kiuria takiria kihana-ini uguo ona hindu aringi ukuga ati murato cio akwa ni utirigete kuonana nake ndina kindu ria muico ndamune ndina mweri mugima iterigete kuona mucina kaigua oria atiriri na ithe Saturday ndwajire mwana na mucina twari nake no kija mwana na mucina na wakava no ucio twari nake ri ti mucina ucio we oreciria akabaya na wamukuwa takao agakira ndona akona utindaki ni mari kazi ndiye yake nitaka Dr. Mucina kazi ndiye yake by the makanika munene muno kwa jesi ni wothondeka kiria micika kou athuka akabaya ndaenio baiza baka gesaba
Ando gituika ati mukire gago ati no kwaria tu maundu maria important. Tiri. No nginya uke na tundu. Yes. Wakuongera maica maikare wega. Ukaga na tundu we. Tumanage uguo. Ugoka na tumanage. Ni uguthii uthinjithie mboko na kuu uke nayo. Mere ni maruge. Kamera uria rugagwo. Kamera ni ayo ni mboko. No kamera ni kugura wagura. Yes. No mboko. Makaria. Kamoria ni kiki maria. Nyau ya na be nyau. Ikia kule kamera ni nyau. Ogora na mekwe bie. Kamera tode kijajina na mwili tu avira. Mumekula? Ilikuwa tamu sana. Mumeona mimi nikikula? Tulisema wewe huwezi kula sugura. Sugura inakuliwa kwa nini? Na wamama na vijana watoto na wadogo na wasichana wa kazi. Hao ndio wanakulaga. Lakini kusema ukweli, mnajua mmekula nini? Ni sugura we na we. We nyina bro wekira mwalia. Maduka bri tondu we ni gure itheru. Tonike giwe gutie kindu ngirehera ciana cia kindu kiuru. Atiriri, nyagwita kiri njuru no ikikema. Igemarera yo, nyagwita kiri. Ogabaerio kono la mewe. Mocio jogeaga chama. Muno. Muno. Ogeaga chama. Na mukagia nginya kindu gia kwaririria. Yes. Mukagia story. Oti ciana cigakora igwitigirite ta mwaki. Na ciana ona ikaigaga. Ciaiguana no cikauga ikoria. Taru ciana ciorio thukuru ikorio kwenu kuna kuanga aje. Kwa ciana mwana yaguo kwa iguru na waku. Kwenu kuna kuanga sawa, isipokuwa ni baba na kuanga na uoko ingine baya sana. Bwana Wairi bega we. Muno matuma kugia na zamari. Maundu-ini maingi matuma magia na zama. Na tutameta kwa muthoni. Yes. Miaka itu. Na gutiari thimu. Na no to maigananagia mundu agoka raini. Wega biu. No kamuonithagia by the way uri okugura kanopi. Ndio mukijua nake imande ku. Mundu ni riri mwandiko uyu. Ono uyu. Kwa muri. Ureke ona ri ukwera by the way. Gikirabu gigutuika gitu. Nona kindu gitagwo vision. Ndina vision nene muno. Ndio wacoka wa maingi magoka mena uria. Mena timona mburu na kamando wake oi. Nona jesi yakwa ni akinya. Guku ndenda gukugarurania. Nona mwitaga uria, mwitaga Kangiringiri. Uria. King George. Ucio tweherie. Aya riu mundu okore timona kaindaga Monday, Monday kainda Tuesday. Wahome kainda Wednesday. Oguo gwikinya Saturday ni turamenya ni kigio raina Saturday. Neguo. Akuiga wega Saturday na Friday ri. Ona kana pena gacoka ringi. Sadi akaino kana me mutikona na ringi. Ona gutire kindu mukuguraga. Na no wonete ni abaire into that story. Of course. Ona rai kwera ora muguthamia riko riu. Riu mama no cero kana ukumbera tena kura thutha ni kore ithita muno. Ara kwera muthamia riko. Riu kembere. Kama ya kubafu. Nene ho.